Reke ndĩmũhoithie. Hoithia njũke. Hoithia. Reke tũkenerere ũndũ ũyũ tũrathiĩte Mambatha. Kuma Nyairobi gũthiĩ Mambatha nĩ mairo nyingĩ mũno. Niĩ ona ndathiaga ngĩcũngaga. Gakĩũria nake ndereba ĩ, nake araigua atĩa? Ndereba. Nĩ twathire Mambatha na tũgĩthiĩ rũgendo rwega nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na tũracoka rũgendo rwega na tũgĩkĩhingia tũkĩhingia maũndũ marĩa marĩa twendaga. Nĩ tũraninire kuo thukũ ikinya ithatũ. Wanyita na tũcokerie mwathani ngatho tondũ rũgendo rũu twathiĩ na twacoka hatarĩ mũndũ mũgara hatarĩ mũndũ ũngiuga thĩna wakuo kana akona mũtino wa barabara kũu na twacoka oro haha haitũ. Twacokeria mwathani ngatho nĩ gũtwĩka maũndũ macio ma magegania nĩ gũthiĩ rũgendo rũnene mairo 500 na tũgacoka o haha na niĩ ndĩ o salama. Nĩ twakomboreirwo nyũmba kũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni, gĩtanda nĩ kĩarie mũno, gĩtanda kĩa biti ta hakuhĩ ithano na gĩkarwo wega mũno makĩria na nĩ twarĩ na tũtiaumire kuo na ng'aragu. Ona ũrĩa ũratũgũrĩra irio ĩ, aratũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũtanahũna ĩ, nĩ auge. Tũkarĩa irio, mũndũ enda gũtathũka ndagatathuka. Na nĩ ithuĩ aya. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho, nĩ gũcoka na rũgendo rwega o haha, na nĩ mũrakĩnyona, mũragĩtuona, nĩ twathiĩ. Our Father who is at heaven, be with us, O Lord, for your strength is to you. You bring your Jesus Christ in this world to die in the cross and his blood to save the sins pupils. Give us our daily bread, for you have given some others, O Lord. Don't keep us to the temptation. Remove me to the to the how will I get it? Rikia. How do I get it? You can get amen. Amen. Ndagaria. Ndagaria. Ndiga riu githungu ndingĩmũnyita atĩa? Mũnyite ũmwĩre welcome. Nyita wega. Welcome Githuki. Thank you. My name I called Mutahi Kirunyu Gatuba. I'm happy to you for we have come to Guyoine on my shamba Nyeri, and you have helped me with the MC Karanja for buying me a bed and 2 blankets and something to sleep on it. Kĩndũ gĩkondoro. Mattress. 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 Yes. Mattress. Yes. Anjirie nyama nĩ igũthũkagia. Nyama nĩkĩ warĩa nĩkĩ cigwĩkaga ũtukũ? Hatirĩ ũndũ nĩ gwakia thũkagia, hatirĩ gũthũkia kũngĩ. Cithondekaga mũno. Kau ndarĩa kani ka ngũrwe ka mbaũni. Ndũgĩtige gũcoka kũrĩa nyama angĩkorwo nĩcio itũmaga ũnyonge manĩkĩ. Aca ndingĩaga kũrĩa. Gwakia nĩ kwega mũno. Ta rĩu ũrega kũnyonga mankĩrĩ? Tiga. Ndatigire. Ndinyonga rĩ. If I go on Madani Manike, Leah can come and I get a trouble to make sex with her. Najua, when the last time when we are here, you say that I'm the one who is going to impregnate her for you. You can pregnant. You can pregnant her, but first time myself. You must enter there first. I have to enter there first. Then? Then you can get him. Get her. Don't see me when you are sleeping with her. You come and you hide yourself. If you can see me, if I can see you making sex with her, I can scare. I can be hearing. I can feel bad. I can feel bad. Yes. When I am doing those homosexual, I hide myself to the forest. And when I am in the forest, they cannot see me. Yes. They cannot know either. I'm Martin Manik. Because they are not seeing me. I cannot see them. When I'm not getting money. Kĩrĩa kuga kĩremba nĩkĩ? Kĩu kĩenda mũndũ ohe na ikare mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Tuaga wĩkĩre kĩremba ũcoke ũikarakare hanini ũkue. Ĩni kana ũremwo nĩ kũruta mawĩra ma speed speed. Nĩ mbaya. Agĩrĩirwo gwĩkĩra ta rĩu ũguo Bishop ekĩrire. Nĩ na mĩaka 30 kĩndũ. Wona rĩu nĩ Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũramenya we ndũgĩtigĩtie mĩaka mĩingĩ ũrarega kũhonoka nĩkĩ? Kũhonoka kũu niĩ gũtingĩndeithia tondũ nĩ njũĩ kũina nyĩmbo cia Ngai. Nĩguo nĩ gĩthukĩ. Kũhonoka gũtingĩgũteithia nĩkĩ? Ndĩkĩũĩ kũina nyĩmbo cia Ngai kũinĩra Ngai. No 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 no. Menya atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya gũthiĩ kwĩ Mwathani nĩ kũmwĩtĩkĩra Jesũ Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku. Aca. Hau nĩ andũ mahenagio. Ĩni ũngĩmenya kũina nyĩmbo cia Ngai peke yake, we okĩrĩte mũhonoki kũndũ kũnene mũno. Kwĩna Ngai yakwa haha. Ngai ndaingĩraga mũno. Ũinĩra nyĩmbo icio. Ndũkahũra ngita ya kanua. Rĩu ũrĩa mũhonoki no kũhoya gũtheri. Na tũrwĩmbo rĩngĩ ndarahũra ngita ya kanua. Nĩ mbere yake mũno. Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ gwĩ ciĩga nyingĩ mũno mũno iria cia bata na irehagwo haha mbere na iria ona ciĩkĩrirwo mũno ona cionagio ageni na cikonio andũ arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ciĩga ingĩ ona battery nĩ cia hitho na itigwetagwo mũno ona cingĩgwetwo igwetagwo na mĩheehũ ona ikoragwo kũndũ gũtaramenyeka no taguo onaguo mũciĩ ũhana. Mũciĩ kũndũ kũmwe kwa bata mũno na nĩkuo andũ marehagwo nakuo metha-inĩ nĩ tũkũrathimire. Rĩu twarehe kanyũmba gaka moko-inĩ maku Ngai karĩa mũndũ wothe thutha wa kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe haha nĩho okaga kwĩnogorera na haha nĩho thibitarĩ ya mũndũ okaga agethondeka we mwene prescription akeyandĩkĩra na agacoka akehe kĩhonia kĩaho. Twakĩhoya tondũ mũndũ aringĩraga arĩ wiki na ndarĩ na mũmũteithia atĩ ũrĩa ũrĩingĩraga haha Mwathani ũmwe nĩ mwene gũkũ na arĩa angĩ mangĩũka marĩ andũ ao kana marĩ andũ ake ona kana marĩ ageni Mwathani harĩtuĩkaga ha ũteithio mũnene mũno o ta ũrĩa ciugo ciuga atĩ mũndũ athiĩ gwĩteithia na nĩ gwĩteithia areteithia. Ciugo icio igakĩruta wĩra hĩndĩ ĩyo mũndũ e gũkũ arĩ wiki Mwathani na akoimaga arĩ mũnogoku na arĩ mũhũmũku na arĩ refreshed. Twakĩhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ na twakĩhamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Matatũ kũrĩ Mwathani Jesũ, matatũ kũrĩ Mwathani Jesũ, i baba itũ rĩ matu-inĩ, baba itũ rĩ matu-inĩ. O rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnduta mũcũngũca baba na ũgacoka ũkaruta kahari na ngũgĩ mũrang'a baba na ũgacoka ũgatuonithania baba ngĩcoka kũmarathimithia baba nĩ ũndũ a mũthingu wa matu-inĩ ngũgĩ na kahari nĩ merutĩire a mũthingu wa matu-inĩ gwĩkĩra ngari betũrũ baba magacoka magoka makona mũthĩni waku baba cũthĩre ndĩ mũthĩni waku baba tondũ we nĩwe ngoragwo njũthĩrĩirie Jehova ngĩthitanga irũngũ marũci gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene baba roho ciake mũru baba arĩ mũcũngũca baba kayaho baba kĩrĩmbĩ mũgwanja mũgwanja Mikaeli amwanange na njĩra ciake ithatũ na make kanitha rwake Jehova kĩrĩmbĩ mũgwanja mũgwanja Mikaeli amwanange na njĩra ciake ithatũ na make kanitha rwake Jehova ndete kũhutana kwa marũci na John kĩrĩa Karũmba baba ndete gũkona kwa John Marũci na John Karũmba baba a mũthingu wa matu-inĩ harũrũkia borithi cia kũnyita marũci baba cũthĩrĩria a mũthingu wa matu-inĩ akĩnjĩra gĩkuũ baba akuĩte kĩrĩa betũrũ baba ya kũnjina baba cũthĩrĩria akĩnjigĩra kĩgenyo baba atĩ nĩ nguĩte ũrogi baba na gũtirĩ kĩndũ ngoragwo nguĩte baba cũthĩrĩria a mũthingu wa matu-inĩ nĩ thithino yakwa baba marakinyĩra baba nĩkĩo mararehe maũndũ maingĩ baba baba ingĩkaigua marũci agwĩte na nduthi yake baba ĩkamũnina baba ngaigue mũcarĩ baba baba nĩngakwĩra nĩwega na nĩ thengiũ Jehova ndamũtigania kũrĩ we baba harũkia caitani amũnyarire baba ona marĩa itakwĩrĩte baba coka kũmaririkana baba ndagwĩte mũraika Jibiraeli thĩinĩ wa mũciĩ wakwa baba twetigania moko-inĩ maku na nda Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Andũ marute ngobia mahe Ngai Ngai gĩtĩo ruta ngobia ona kamũiwa ruta ngobia niĩ ndacokia ngatho nene mũno kũrĩa tũkumĩte mathaa ma thaa ĩmwe na twagĩkinywo wega na hoere na twagĩkinya wega hoere gũkũ tũkinyĩte andũ aingĩ nĩ monaga ngũgĩ gũkũ nyamũ-inĩ ĩno ĩno ĩgwĩtwo nyamũ ĩno ya kuoya maũndũ ĩgatwara kũrĩa magĩrĩire. Nĩ ndahoithia na ndauga nĩtwaumire kũrĩa Gaitheri na njĩra njega na twakinya na rũgendo rwega. Na gũkũ nĩ twakinya ũguo nĩ tũheirwo mĩgate na twaheo cai. Na ngũragio kana nĩ ngũrĩa ĩngĩ, ndamwĩra ndikũrĩa ĩngĩ ndĩ mũhũnu. Ona gũtirĩ mũndũ ũkwendaga na tonie ona aya angĩ no makũrĩtie. Mauga nĩ ahũnu. Nĩ tũrakena mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja kwĩnyitĩrĩra Promito. Na nĩkĩo mũrona rĩu mũrakĩona andũ kũu igũrũ marahũrĩra mĩcumarĩ nyũmba ĩyo. Ĩrerwo atĩrĩ nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno ndĩninĩte ciumia, ĩna ciumia ithatũ. Nĩ mũrakĩona ĩkĩhũrĩrwo kũu igũrũ. Tondũ nĩ ĩtĩkĩrĩte kwĩnyitĩrĩra Promito. Handũ ha gũitaga mahiga haha, mũtirona hatirĩ mahiga maitĩtwo. Tondũ mahiga mokaga makĩte. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we. Handũ ũitage mahiga hau na mũthanga ĩ, itũra ciuragĩrwo ĩ. Nyita mbeca icio ũngĩitire mũthanga na ndũ, ũtware kwa Promito, wakĩrwo nyũmba. Ũrĩhage o kahora. Na kerĩ nyũmba ĩyo angĩkorwo ũraka kũndũ kũrĩ na andũ, nĩ ũgũkomborithia. Ũkaheagwo mbeca mũico-inĩ wa mweri. Tondũ ũraruta kĩndũ kĩnini mũno, 30%, moko nĩ kĩndũ kĩritũ mũno ta kũgũra ngari. Na mũndũ agwakĩre, ũrege mbeca mũico wa mweri. We ũrauga ndũkwenda gwakĩrwo, ĩka mathabu marĩa wathiĩte thukuru, marĩa watuaga ndethiki namo, wone nĩ kĩndũ kĩa goro mũno wakĩirwo, tondũ nyũmba ĩno ĩranyita ĩgakũhũra njeki, ũkoya mbeca na iria ũtuĩrĩirwo ĩgakũhũra njeki, ũkahota kũrĩhaga mbeca icio werwo. Na nyũmba ĩno rĩrĩa ũkarĩkia ĩgakorwo ĩrĩ yaku. Ĩyo nĩ thahabu wekĩrwo no ndũngĩmenya. Tiga kũigua ruo, ũraruta kĩndũ kĩnini mũno, 30, 70 nĩ ihera rĩao. Ĩtĩkĩra gũkuo nĩ Promito na ũkinye kũrĩa ũkwendaga. Ũguo nĩguo nguga na ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga. Na ngũhoya na hoe mahoya mangĩ. Tũcokie rũgondo rwega o harĩa tũkumĩte. Na twabatarana nĩ tũrĩ nĩ ũgwĩtwo Baba James Kagoni atũtware harĩa akwenda na nĩ tũgwĩtĩkĩra. Ũguo nĩ ndirĩ maũndũ mangĩ nguga, nguga oro ũguo. Na njuge amen. Ona mũndũ ũcio ũhoithagia, ona mũndũ ũcio ũhoithagia tiguo agwetaga. Amen, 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 amen. Tũcokerie Ngai ngatho.